Bũrũri wa Juda ũkagoro, bũrũri wa Juda ngoro yakwa ũkaũndathime. Ngoro nĩwe warĩ na Hana ũkagoro, nĩwe warĩ na Hana ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Agoro bũrũri wa Juda ũkagoro, bũrũri wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Ũkagoro twĩmbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩkora thengio nĩ ũndũ wa harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani Ngai. Hatinakorwo he hahũthũ Mwathani mwaka-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ ũkoretwo na ithuĩ Mwathani, ũgatũgirĩrĩria kwĩma accidents Mwathani, nginya ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ngiri nyingĩ cia andũ Mwathani mekwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, no matinahota Ngai Mwathani. No nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani, ithuothe nĩkĩo twĩ haha Mwathani, tũgakwĩra thengio Mwathani, tũkambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Mwathani wakwa ndĩrakũhoya Mwathani, ũkorwo na ithuĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ũtũhe hinya Mwathani, ona gũkũngũĩra Mwathani ũrĩa Jesũ aciarirwo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ũtũteithie gũciara kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo Mwathani, ũtũteithie nginya kũririkana nindi arĩa mena kũu streets-inĩ Mwathani, matarĩ nginya na gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba Mwathani, ũmaririkane Mwathani. Nĩ gũkoretwo na andũ Mwathani marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu Mwathani, tũkahoya ũmaririkane Mwathani, ũmahe irio Mwathani, na nginya matirĩ nginya na gĩa kũnyua Mwathani, ũmahe Mwathani. Mwathani ndĩrakũhoya Mwathani, ũririkane arĩa marũaru mathibitarĩ-inĩ Mwathani, ona angĩ marĩ mĩciĩ Mwathani, ũmaririkane Mwathani, ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha Mwathani, ũmahonie Mwathani, na nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani. Mwathani ndĩrakũhoya Mwathani, ũririkane nginya arĩa matarĩ na hinya Mwathani, ũmahe Mwathani
bũrũri ũyũ witũ Mwathani tũraũrehe mbere-inĩ ciaku Mwathani, tũrahoya ũririkane andũ othe a bũrũri ũyũ Mwathani, kuma leaders Mwathani arĩa makoretwo magĩtũtongoria Mwathani, ũmahe hinya nĩgetha matigatuĩke corrupt Mwathani, makorwo a gũtũtongoria wega Mwathani Ngai tũrakũhoya Mwathani. Tuĩkaga kũigua mahoya maitũ Mwathani, o mũndũ na ihoya rĩake Mwathani, ũtũigue Mwathani, ũtũansaĩre mahoya maitũ Mwathani. Ndĩrakũhoya Mwathani kĩrĩa gĩothe itanahoera Mwathani. May the Holy Spirit intercede. Amen. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo. Rĩrĩ nĩ twana Nĩkĩguo ngorarutĩte ira, rĩu tũgĩcokia rĩ, niĩ ndĩracokirie tondũ ĩno rĩ